Ngai nĩ aragũtwara ikinya rĩngĩ. Mwĩtĩkia nĩ ũrĩa wĩtĩtwo. Githĩ ũguo tiguo Ngai oigĩte? Kĩmenye atĩ ũndũ ũyũ no mũhaka ũhinge. Ũndũ wothe ũrĩa Ngai oigĩte no mũhaka ũkahinga tondũ we nĩwe Ngai. Na akũmbire na mũhianĩre wake. Ngai oigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 7:11, angĩkorwo inyuĩ o na mũrĩ oru nĩ mũmenyaga kũhe ciana cianyu iheo njega-rĩ, nĩ maita maigana Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ angĩgĩkĩrĩrĩria kũheana iheo njega kũrĩ arĩa mamwĩtagia. Gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kuuma kũrĩ Ngai Kĩhoti, ũrĩa mũtũũra muoyo na ndarĩ hĩndĩ anahenania. Ndari 23:19. Ngai-rĩ, ti mũndũ nĩguo ahenanie, ti mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo, ũrĩa eranĩra nĩahingagia, ũrĩa oiga nĩwĩkagwo. Githĩ ndoigĩte atĩ nĩekũhingia? Githĩ ndaarĩtie? Na githĩ ndoigĩte atĩ nĩegũtũma maũndũ magĩrĩre? Ũrĩa watũmbire nĩoĩ mabataro ma o mũndũ na nĩoĩ gũteithia andũ ake. Ibuku rĩa Thaburi nĩrĩtũmaga tũmenye atĩ thĩ nĩ ya Mwathani na maũndũ mothe mekuo nĩ make, na indo ciothe ciombirwo nĩ ũndũ wake. Nĩkĩ Ngai atangĩhe ciana ciake? Angĩkorwo Ngai aroiga atĩ kĩama gĩaku kĩrĩa ekũringa kĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no mũhaka ahingie tondũ we nĩwe Ngai na ndacenjagia ũrĩa oigĩte. Isaia 43:19. Eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ngwĩka, o na rĩu nĩũratuĩka, na nĩũkũhota kũwona. Atĩrĩrĩ, nĩngũthondeka barabara ĩtuĩkanĩirie kũu werũ-inĩ, na ndũme njũũĩ igĩe kuo. Ngai arenda gũgwĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ, na ũtangĩwĩgwatĩra ngoro-inĩ ndũngĩhota gwĩtĩkĩra rĩrĩa kahinda gaku ga kũrathimwo karĩkinya. No to mbeca-inĩ, no nĩ na wĩra waku wothe ũrĩa Ngai arenda ũmũrutĩre, kana maũndũ-inĩ maku mothe. Ngai ndarenda gũkũrathima o na njĩra ĩmwe, no arenda akũrathime na njĩra ciothe. Eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa Ngai egwĩka. Nĩ ũkwĩnyitĩra? Tiga kũiganĩra harĩa ũrĩ rĩu, no ũreke ũthiĩ level ĩngĩ, tondũ ũyũ nĩ wendi wa Ngai kũrĩ we. Ciana cia Isiraeli ciaikarire mĩaka 400 Misiri, na nĩ ũndũ wa ũguo ikĩmenyera mũtũũrĩre ũrĩa maikaraga, o na gũtuĩka Ngai nĩendaga kũmakinyithia ikinya rĩngĩ. Rĩrĩa Ngai aamarutaga Misiri, nĩmacemanirie na Iria Itune, na thigari cia Farao ciarĩ thutha wao. Aingĩ ao nĩmendaga kwĩneana kũrĩ o macokio Misiri. Matingĩahotire kuona kana gwĩciria ũrĩa Ngai endaga gwĩka agereire harĩ o, na nĩmakĩendaga kũiganĩra harĩa maarĩ na macokio ũkombo-inĩ, na makĩrĩrĩra Musa. Thama 14:11. Magĩcoka makĩĩra Musa atĩrĩ, kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtararĩ nĩguo ũtũrute kuo, tũũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Ta rora ũrĩa wĩkĩte na ũndũ wa gũtũruta Misiri. Maũndũ marĩa wĩ namo timo magĩrĩirwo nĩ gũtuĩka gĩtũmi kĩa harĩa ũrathiĩ kana ũhoti ũrĩa wĩnaguo. Thĩna ũrĩa wĩnaguo ti mũnene gũkĩra Ngai. Ngai ndarenda tũcokerere marĩa mahĩtũku hĩndĩ ĩrĩa twacemania na mĩhĩnga mbere itũ. No arenda tũthiĩ mbere tondũ ena mĩbango mĩega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ta kĩgĩage na hinya hĩndĩ ciothe o harĩa ũrĩ. Isaia 40:31. No rĩrĩ, arĩa mehokete Mwathani marĩgĩaga na hinya mwerũ, marĩũmbũkaga na mathagu o ta rwĩgĩ, mahanyũkage matekũnoga, na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya. Hena hinya ũrĩa we ũtoĩ, ũrĩa ũgũkinyĩtie harĩa ũrĩ. Angĩkorwo nĩ ũrambambatĩrio hau kabere, nĩ ũrabatario nĩ kuongerera hinya. To wa gũgũkinyia hau mbere, no nĩ wa gũkũiga ho, gũgũikaragia ho. Mũndũ ũcio ũrenda gũthiĩ hau kabere nĩ arabatario nĩ hinya mwerũ kuma kũrĩ Mwathani. Haha nĩho mahoya ma Paũlũ akĩandĩkĩra etĩkia a Efeso ekagĩrĩra hinya mũno, kũrĩ o ona kũrĩ ithuĩ mahinda-inĩ maya. Nĩ ihoya wagĩrĩirwo nĩ kũhoya na wĩtĩkio mahinda-inĩ maya ma mwaka ũyũ. Aefeso 3:16. Nĩhoyaga Ngai atĩ kuuma ũtonga-inĩ wa riri wake amũhe ũhoti nĩguo mũhotithagio nĩ Roho wake mũgĩe na hinya thĩinĩ wanyu. Ithuothe nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ũhotani wambagĩrĩria na thĩinĩ, na nĩkĩo Ngai agĩtwara mũndũ level ĩngĩ ambaga kũmwaka, kũmũkũria na akamũhe hinya wa na thĩinĩ. Ngai akambĩrĩria kũmũkũria mĩtugo-inĩ, kũmũhe hinya wa kũũmĩrĩria wĩtĩkio-inĩ, wĩhokeku-inĩ, ũiguano-inĩ na kũmũtwara maũndũ-inĩ mothe nĩguo ahingie mĩbango na wendi wa Ngai. Ũnene nĩ ũrĩ ũritũ. Angĩkorwo nĩ ũgũkua ũritũ mũingĩ wa ũnene, no mũhaka ũkorwo na hinya na thĩinĩ nĩguo ũũkue, hatarĩ na kwĩgũmĩra, ũtekwaga hinya, ũtekũuna, ũtekũhĩngwo, ũtekũinaina na ũtekũgũa. Ũyũ nĩguo hinya. Nĩkĩo ũrabatario nĩ Ngai ũmũhũtĩire mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ũrabatario kũhũthĩra mathaa maku na Ngai, kũmweterera na gwetha ũthiũ wake, kwerũhia hinya waku. Rĩrĩa weka maũndũ maya, ũkenyitĩra hinya ũngĩ mwerũ, ũrĩa we ũtangĩhe, ũkagĩa na ũtugi wa gũtũma ũhote gũthiĩ na mbere. Endwa akwa, mahinda-inĩ maya ma bata mwaka-inĩ ũyũ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwetha ũthiũ wa Ngai. Nĩ egũgũcerera na akũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Thaburi 68 35. Ĩ Ngai ndũrĩ wa kũguoyohithia rĩrĩa ũroka uumĩte handũ haku harĩa hatheru, Ngai wa Isiraeli nĩwe ũheaga andũ ake ũhoti o na hinya. Ngai arogoocwo. Mũrata wa Mwathani, cokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩwe ũheaga andũ ake hinya. Ũrĩa Roho akũhumbĩte ũhoti, hinya na ũcamba wa gũthiĩ na mbere nĩguo ũkinyĩre wendi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Ũrĩa Jesũ akũhe hinya wa ũmũndũ wa na thĩinĩ kuma kũrĩ Roho Mũtheru. Hoyagĩrai anene a bũrũri witũ nĩguo Ngai amahumbe hinya wa kũruta wĩra ũrĩa mahetwo. Cokagĩria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa gũcokia mahoya maku. Rathimwo mũno ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Ngai wa muoyo atũtũrie. Thayũ.